ya muhariririe nakio na ni mundu wa Ngai akoretwo agitutungata na ni muonjoria na Ngai ni amuhete utugi nginya wa kuhunjia kiugo kia Ngai na akamwana itu muno mahinda ma marigiririo na nigetha kugie na generation ingi igie gwitigira Ngai na kumenya kiugo kia ma tondu ndeto ni ciaheanirwo nyingi na riu hena ndeto iria thuranire koguo ni kwenda tunyithanie moko maitu turehe mundu wa Ngai na ti ungi ni Apostle Gerard Mugo na nigetha oke aturathime na kiugo kia Ngai uri ruhi rwega akingira mundu akaribu amen na ni ngugu sanitize nigetha kuma hau ni karaita muno nikega ni Jesu arogocwo amen kanitha wa muci na kanitha wa online mwana ni Jesu agocwo praise God Derauga mwana ni Jesu agocwo amen dirari oro wa cibo wa kwanyu gana hake dirari oro wa account commissioner wa kwanyu dirari oro wa mwana ni Jesu arogocwo amen ni kwenda gucokia ngatho muthenya wa umuthi uri muthenya wa gatatu wa wiki uria Ngai atuhe nigetha tuigue kiugo giake na turathime muthenya wa umuthi na ithuĩ tumuhe irio ciake iria ikoragwo arĩ kĩgoco gĩake Mwathani Jesu arogocwo nikĩo twambagĩrĩra ũguo twambagĩrĩra tukamũthathaiya tukamũgoca nigetha nake agakena na agetĩkĩra gũka gũtũrathima Bwana asifiwe sana amen rĩu muthenya wa umuthi nĩ ndagĩũka njĩtagwo Apostle Gerard Mugo ndungataga na kanitha wa Hope Restoration Church rungu bishop wakwa wĩtagwo Bishop Stanley Michuki he is also the president wa makanitha mothe ma Pentecostal Green wa Kenya na nĩ gũkĩgoca Ngai nĩ tondũ nigetha tugoka tukaranĩria kiugo kia Ngai hamwe na inyuĩ Mwathani Jesu arogocwo nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte inyuothe mũrĩ mũtandao-inĩ na arĩa mũratwĩrorera thĩinĩ wa YouTube Ngai witũ amũrathime mũno na ũrĩa ũratwĩrorera na no ũhote gũthiĩ YouTube-inĩ ona thutha ũyũ nĩ ũkuona kĩhunjio gĩkĩ wethe mũndũ ũgwĩtwo Apostle Gerard Mugo nĩ ũkũmuona na Ngai witũ amũrathime mũno. Kate Vobik from Nakuru, God bless you so much. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Wagatia Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gũka. Priscilla Mburu, God bless you so much. Twĩna andũ aingĩ mũno nginya Reverend mũrata wakwa egũkũ Mũbĩa Ngai akũrathime mũno. Kanyanya no tũrakwĩrorera reke ngũhunjĩrie ũmũthĩ ũhonoke mũciĩ waku nĩ ũkwagĩra rĩu ũrĩa wa Inoro. amen Bwana asifiwe sana. Mũciĩ ũyũ ũgĩaga ndogo nĩ tũkũhoera ũmũthĩ waona kanji nĩ ũkwagĩra. Kanyanya karibu sana, God bless you for tuning in. Ngai witũ amũrathime mũno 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 mũno. Ũmũthĩ nĩ ndoka nĩgetha tũgayane na Ngai witũ nĩ mwega mũno tondũ o hĩndĩ kũngĩkagĩa na kĩmera kĩa mũthemba oro wothe Ngai nĩ akoragwo aharĩrĩirie mũgambo wake. Bwana asifiwe sana amen hingo ciothe rĩrĩa Ngai anatwara na twanathoma thĩinĩ wa maandĩko kũngĩgakorwo kwĩna kĩmera kĩa mũthemba Ngai anaharĩrĩria mũnabii kana akaharĩrĩria mũhunjia kana akaharĩrĩria mũgambo wake na njĩra o yothe ũrĩa ũkwarĩria andũ ihinda-inĩ rĩu. Mwathani Jesu agocwo. Na hĩndĩ ĩmwe Elija akĩruta wĩra mũnene mũno na akiuga kũndũ gũkũ tondũ nĩ mwaganĩte na mũkaga kũhoya Ngai ũrĩa wa ma na mũkahoya ngai cia Baali o ta ũrĩa mũgambo wakwa ũtũũraga na ũrĩa Ngai atũũraga gũtikura mbura kũndũ gũkũ mĩaka 3.5 nginya ngoiga na gũgĩikara ũguo na gũgĩtuĩka ũguo gũkĩaga kura. Na rĩrĩa Elija ekire maũndũ macio mothe na arĩkia gwĩka maũndũ macio mothe nĩ acokire agĩteng'erio nĩ kaũndũ kanini kamama mũtumia mũndũ wa nja ekĩte maũndũ macio ma kũrũgamia igũrũ rĩkaga kura mbura na agatũma kũgĩe ng'aragu na Ngai agatũmaga ihuru ti ihuru nĩ nderi nĩyo gwethaga agatũmaga nderi ĩkamũtwaragĩra nyama atamenyaga irugagĩrwo kũ na ihĩhagĩrio kũ agatwarĩrwo harĩa akomete akarĩa. Thutha wa gwĩka maũndũ macio mothe magĩcongoirana na mũtumia ũguo mũtumia ũmwe na akĩũrĩra ngurunga-inĩ
no kire ngoda kuane atiri hindi yeciririe mugambo wa Ngai no wahorio tondu ni wotigarite athie nguru Ngai ni ri akirwo ni Ngai ndina andu angi 7,000 migambo engi 7,000 etigarite. Bwana asifiwe sana. Bwana ni Jesu arogoco. Ngai ndari yagira mugambo wake. Uguo niguo ndenda kuga. Nginya mahinda-ini maya twina mo ona uru uria wikuo na uria kuhana. Ngai ari ona mugambo wake urariria andu ake. Bwana asifiwe. Na ndimwira mugambo wa Ngai ti wa kuraga ngoro. Ngai ndoraga ngoro. Niguo. Na Ngai ndaroaga na mundu. Ngai ndari bara na mundu. Mundu we mwene niwe wihuraga na ciiko ciake. Tondu Ngai ungithoma maandiko maugaga atiriri, na tondu niwikite o ri nawe ri ni ugukiona o, na tondu ni uthurite njira ino ri ni ugukiona o. Ngai ndari akorwo agicindana na mundu tondu gutire ngoga Ngai angigia nayo ikirite iria ri nacio ni undu wa kuhota mundu. Anasiwe sana. Gutire na ngumo Ngai angigia nayo ni tondu wa kuhota mundu. Ni meciria ma Ngai na ni merirĩirie ma Ngai na ni thiini wake. Ngai endaga tuhotane hindi ciothe. Tondu hotani uria wothe tugiaga naguo ti ithuĩ ene twitiagira guo ukoragwo uri wa Ngai. Tugaga atiriri Ngai ni arandeithirie ni ndiratwikanirie. Ngai ni arahotanĩire mũrimũ-inĩ. Ngai ni arahotanĩire cira-inĩ. Ngai ni arahotanĩire kuri maundu maria marangorete. Ngai agakĩgĩa na ngumo ni tondu wa kuhotana gwaku. No kuhotwo gwaku gutire gwatũma Ngai agĩe na ngoga ona ĩrĩkũ. Amen. Gutire ngumo Ngai agĩaga nayo ni tondu wa kuhotwo kwa mundu. Ngai ni kũgĩagĩaga na kĩeha tondu maandĩko maugaga atiriri, na rĩrĩa Ngai acũthĩrĩirie kũgũa kwa mundu akĩgĩa na kĩeha akĩona wega arute mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo nigetha oke atũiguithanie nake rĩngĩ tondu kũgũa kwa mundu gũtiakenirie Ngai. Even today as we are talking, Ngai ndangĩkenio nĩ kũgũa kwa mundu. Ona ũmũthĩ Ngai ndangĩkenio nĩ kũgũa kwa mundu. Ngai ndangĩkenio nĩ kũgũa gwaku. Ngai ndangĩkenio nĩ kũhotwo gwaku. Kwoguo kũhotwo gwaku rĩ no gũkire as a choice kũrĩ we. Nĩwe ũngĩthura kũhotwo. Ndangĩkena nĩ kũgũa gwaku. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu naniĩ ndagĩũka ũmũthĩ na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauga atĩrĩrĩ, uhotani uria tukoragwo naguo wĩigĩtwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. The guaranteed victory in Christ Jesus. Uhotani uria tukoragwo twĩigĩirwo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ũguo nĩ ta kuga nĩ metha njare ĩihũrĩtwo ũhotani mwendi kuoya oĩ. Mũregi aikare. Na maandĩko marauga andũ akwa nĩ marora nĩ tondũ wa kwaga kũmenya. Kwaga kũmenya kĩ? Nĩ kwaga gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai na kũmenya hĩndĩ ĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũkĩhũthĩra. Tondũ ciugo cia Ngai nĩ ihũthĩrĩtwo na njĩra nyingĩ mũno. Ũmũthĩ andũ aingĩ mũno nĩ mararia ũhoro wa ũnabii, ona angĩ nĩ mendete kũratha mũno, magatiga irio ciĩ metha igũrũ magathiĩ gwetherera kĩrĩa gĩtarĩ ho. Irio cigĩtwo metha igũrũ tukaheo ũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu na tugatangathĩrwo tũrĩ ahotani ithuĩ tũtirĩ a kũhotwo, tugacoka tugacitiga tukambĩrĩria gwetha kĩrĩa gĩtarĩ ho. Bwana asifiwe sana. Ũmũthĩ ndĩrenda twĩrute na ndagĩka nini icio itigarĩte, twĩrute ũhoro wa ũhotani ũrĩa Ngai atũhete thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na mũthomi wakwa wa maandĩko rĩu wĩharĩrie nĩgetha tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ tũkĩhiũha tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tũkorwo na ithaa rĩmwe tu nawe, na rĩu nĩ hakuhĩ gũthira, na nĩ ngwenda tũthome ũhoro thĩinĩ wa Johana wa mbere 4 kamũhari ka 4. Johana wa mbere 4 kamũhari ka 4. Tũgũthoma na Biblia ya Gĩkũyũ tondũ ndĩrahunjia na Gĩkũyũ nawe ũrathikĩrĩria na Gĩkũyũ. Marũa ma Johana ma mbere. Marũa ma Johana ma mbere mũrango wa 4 kamũhari ka 4. Kamũhari ka 4 marauga atĩrĩ. Inyuĩ twana twakwa mũrĩ a Ngai na acio nĩ mũmahotete nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa wĩ gũkũ thĩ. Nĩ mũnene gũkĩra
uria wi guku thi riu ri inyue ciana cia Ngai ndareria ciana cia Ngai Yes. inyue ciana cia Ngai Yes. uria wi guku thi tumuhotete ni mumuhotete ni tondu uria uri thiini wanyu ni munene gukira uria uri guku thi. Bwana asifiwe sana. Amen. Muthamaki uria urathana guku thi uria urehete uru uria urehete wagi uria urehete andu maikare manyumba uria urehete mirimu atari na kihonia muthamaki ucio ti munene gukira uria uri thiini witu. Hallelujah. Mwathani Jesu arogocwo. Na Ngai akambĩrĩria kuga atĩrĩrĩ inyuĩ twana twakwa muri a Ngai twana twakwa muri a Ngai. Amen. Kuga key word ya kuhotana ni utuike mwana wa Ngai no utuike wa Ngai. haleluya Mwathani arogocwo. Amen. The key word here ya kuhotana ni gutuika wa Ngai na gutuika mwana wa Ngai. Amen. Ega na mbere kauga atĩrĩ ucio Yes. ni mumuhotete ti mukamuhota ti Ngai areciria niaka ni mukahotana ti Ngai uramutwara atĩ nĩgetha muhotane ni mumuhotete already. The victory is already declared. Amen. Wow. Hallelujah. Hotani ni declared. Akiriguo. Nĩ irio njihore ciĩ metha igũrũ Nĩ njihore. nĩ njihore ciretwo kũhotana. Praise the name of the Nĩ kwenda gũkwarĩria we ũnjĩndoreire we ũretwo nĩ hinya ũkĩũragia ũgwĩka atĩa we ũretwo nĩ hinya nĩ tondũ meciria-inĩ maku ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrona wĩ kĩhonia kĩa maũndũ maya we ũrahingũrĩra TV yaku ũgakora namba no gũthiĩ ĩrathiĩ igũrũ we ũrarora ũgeciria tarĩu andũ aciari nĩ mamakĩte mũno tondũ mareciria matikũrĩha school fees. Rĩu mũratũmĩrwo kĩgeranio thimũ-inĩ na mũgacoka mũkandĩkĩrwo mbirũ Uga hau. kĩratũmwo thimũ-inĩ gĩgacoka gĩkandĩkwo mbirũ ya bithi atĩ mũndũ ũcio ũrathondeka kĩgeranio kĩu no ũcio ũrathondeka marking scheme no arabatara gwĩka atĩa kũrĩhwo. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu ngoro cia andũ no kũinama irainama no nĩ ndoka na ũhoro mwega mũthenya wa ũmũthĩ kwĩ atĩrĩrĩ ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene gũkĩra mathĩna macio ũragerera. Ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene gũkĩra gũkua ngoro gwaku. Ũcio wĩ thĩinĩ waku nĩ mũnene gũkĩra kwaga mbia ciaku. Yes. Na maandĩko makauga atĩrĩrĩ nĩ ũkĩmũhote. Akiriguo. Already nĩ ũmũhotete. Amen. Nĩ ũmũthĩ nĩ ũhotanĩte. Nĩguo. Nĩ ũmũthĩ ngwĩhumba ũhotani ta nguo. Yes. Ngwĩhumba ta nguo thiũrũrũke ũkona ũhotani ndathiĩ mwena ũyũ ũkona ũhotani ndainamĩrĩra ũkona ũhotani wĩhumbĩte ta nguo. Hallelujah. No niĩ ndĩ mwana wa Ngai and it is already declared. Yes. Ũhotanĩte. Yes. Amen. Tũthome Akolosai itanahiũha mũno. Tũthome Akolosai 2:14. Leo tijo mmoja. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũhotani. Yes. Nĩ ũndũ wa kuona akona ũhotani. Amen. Musa erire Ngai nĩ arenda kũmuona Ngai akĩmwĩra nĩ ngũka no ndũkũnyona. Akolosai 2:14. Tondũ wanyona ndũgũtũra muoyo. Mbona nĩ ũkanyona ngĩhĩtũkĩte. Musa andĩkĩte akauga we ndonire Ngai onire glory. Onire mũhiũko. Onire glory. Glory. Onire glory. Amen. Akolosai 2:14. Amen. Paulo kuri Akolosai 2:14. Yes. Andũ a ũrĩa ahũrire sorry let me repeat 2:14 na tondũ wa ũrĩa ahũrire ũhoro wa gũtũcuka Na tondũ ũrĩa ahũrire ahũrire ũhoro wa nĩ kwaũra gĩthũngũ ĩrauga arrest tondũ ũrĩa eheririe ũhoro wake wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo mawatho-inĩ na warĩ wa gũtũhota rĩ agĩkĩweheria akĩhũrĩrwo mĩcumarĩ mũtharaba-inĩ wake na arĩkia gwĩthengeria
monene macio arĩkia gwĩthengeria monene macio ona mahinya ona mahinya akimonania mbere ya mũingĩ akĩmonania mbere ya mũingĩ akĩhũragia ũrĩa nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ tacokere wega ũthome wega mũtungatĩri na arĩkie kwĩehereria gwĩthengeria monene macio ona mahinya akĩmonania mbere ya mũingĩ akĩhũragia nĩ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ akĩrũhagia nĩ ũrĩa amatoririe kũrũhia nĩ gũkenerera nĩ tondũ ũrĩa amatoririe mũtharaba-inĩ mwathani Jesũ arogocwo maandĩko marauga atĩrĩrĩ twarĩ acuke biũ nĩ mũcukani ũrĩa mũnene ũrĩa ũgĩte na ngoga ya gũcukana nĩ atũcukĩte akauga ona nĩ njũĩ kũrĩa ciarĩirwo kwao gũtirĩ kwagĩa ũtonga nĩ njũĩ kũrĩa ciarĩirwo kwao gũtirĩ kwagĩa mũndũ ũngĩthoma nĩ njũĩ kũrĩa ciarĩirwo aciarĩirwo nja ya kĩhiko na ona ndoĩ ũcio nĩ njũĩ ona ithe ndoĩkaine ona ũyũ mũreraga ti wa ithe mũcuki warĩa ithe witũ nĩ atũcukĩte na akauga atĩrĩrĩ ta thikĩrĩria meka kĩhiko Dithemba 12 nĩguo thutha wa mĩeri 6 mwana ũcio agĩciarwo koguo mwana ũcio na ndarĩ woĩ ũhikanĩtie mũcuki nĩ oĩ gũtara wega mũno nĩ ataraga nĩ oĩ gũtarĩrĩra ona ugaga atĩrĩrĩ nĩ njũĩ nĩ oĩ mũcuki nĩ ugaga kamũgũnda kao nĩ ĩka 3 na nĩ ihĩ 8 ũrĩa kũngĩka wega nĩ ũyũ mũkũrũ ona ti wa mbere nĩ ũyũ mũkũrũ rĩ ũyũ mũkũrũ nĩ orage ũyũ ũngĩ mũcuki nĩ andĩkĩte na agacuka ũragane tũtigĩrwo kamũgũnda kaĩka mũcuki nĩ atũcukĩte atĩrĩrĩ the king of mehemehe ona kũu rĩ ona kũu gũtirĩ rekondi ya mũndũ othe ndĩmoragagĩra mĩaka-inĩ ya ũrĩa ũkũrĩte mũno kũu nĩ 38 ngaiga thĩ mũcuki nĩ acukanĩte na maandĩko makauga atĩrĩrĩ it was well recorded Bwana asifiwe sana nĩ kwandĩkĩtwo wega biũ ũhoro wa mũgo nĩ warĩ mwandĩke ũrĩa niĩ nduĩtwo rĩ arĩ mũndũ mũũgĩ mũno na arĩ mũndũ wekagĩra maũndũ ma moko no nĩ atoririo nĩ kaũndũ kamwe tu karĩ kanini mũno akĩrwara mũrimũ warĩ wa gũkoma waumĩte kwa ngoma ahikie mũtumia agathiĩ akĩita agĩkua atarĩ rũciaro na ndarĩ jamii na ndarĩ ũndũ rĩu niĩ ndaciarwo twathiaga na maitũ thoko akaugaga akandĩ gatuĩte mũrũ wa nyina na mũthuri ũrĩa weitire Bwana asifiwe sana akĩthiĩ ũguo agĩtaragĩria nginya ngĩmũria mami tondũ niĩ ndiagĩkorereire ũcio weitire ndiamũkorete ndĩkarũgano rĩu ndoririe ngĩmũhoya ũhoro ndangĩmũkania ndĩ mwana mũnini mũno ngĩmwĩra ndũgacoke kuuga rĩtwa rĩu na akorwo nĩ ũrĩrĩhũthagĩra niĩ nawe ngwatanĩro itũ nawe nĩtwaranwo nawe mũcuki ũrĩa wanjukaga nĩ andĩkĩte it was recorded mũndũ wothe wetagwo gĩcoĩ nĩ kwĩitaitaga agakua ũkiuga ndũkwenda it was recorded gũtirĩ mũndũ ũtandĩkĩirwo nĩ mũcuki witũ rekondi yake nĩ yandĩkĩtwo na maandĩko makauga atĩrĩrĩ having erased the charges that were brought against us thutha wa Kristo gũtharia maũndũ marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũtũcuki witũ hallelujah is deleted hey Bwana ni Yesu arogocwo agĩtharia
Alice. akera mwathani ndirario horo wa gitahi gitume mothe acukeirwo ndirenda kumatharia nigetha twambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ na gĩtahi twambĩrĩrie mũtũrĩre mwerũ na njoroge nĩ twambe tũtharie maũndũ macio ma tene marĩa acukanĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma maandĩko wega caitani nĩ wakabereka Jesu. Nĩ mũkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Jesu ndamakagio nĩ maũndũ macio. Arakora mũthuri aikarĩte mĩaka 38 karia-inĩ. Na mũrimũ mũkũrũ kũmũkĩra tondũ Jesu arĩ wa mĩaka 31. Na mũthuri aikarĩte mĩaka 38. Ona mũrimũ ũcio mũkũrũ. Jesu akaonia mũrimũ mũkũrũ kũmũkĩra. Bwana asifiwe sana. Jesu akahonia mũrimũ mũkũrũ kũmũkĩra. Ũhoro caitani nĩ andĩkĩte mũgũtũcuka gwitũ mbere yake ndainainire agĩũka agĩtharia. Bwana asifiwe sana. Agĩtharia akĩra mwathani tareke twambe tũtharie haha twĩkĩre factory settings. Tucokie back to factory settings. Mwathani Yesu arogoco. Control D. Wewe ũtoeranĩra mwathani no ndĩrirĩria we maũndũ marĩa ũcukĩtwo namo nĩ caitani tũmatharia mũthenya wa ũmũthĩ tũcokie back to factory settings. Masetwo rĩngĩ. Yes. Otoria maandĩko maugĩte atĩ wĩhia wokire tondũ wa mũndũ ũmwe wetagwo Adamu. Nake Adamu wa kerĩ nĩ akũrehe kũhonoka gwitũ mwathani Jesu arogoco. Having a rest. Control D. Bwana asifiwe sana. Amen. Right. Rĩu rĩ na maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ũndũ ũrĩa wa kũgegania nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ wandĩkĩtwo mwega. Everything was against us. Mũcukani ũyũ ugaga thĩinĩ yake no thamaki wa gũkũ thĩinĩ wake gũtirĩ kaũndũ kamwe kega onete ga gwaria ũhoro witũ ona kamwe ndikamũrũmĩrĩra Na nĩkĩo arokete tene. Bwana asifiwe sana. Amen. Mũcuki. na mwĩtĩkio ũyũ rĩ arara raini matu-inĩ agacokia riboti ta araika arĩa angĩ. Mũcuki. Mũcukani arĩtaraini acokie riboti kwa Ngai akinyĩrĩrwo akorio nĩ Ngai nĩ wona mũndũ wakwa mũthingu wĩtagwo Ayubu rekondi-inĩ yake ndarĩ na kĩndũ kĩega ka Ayubu ona kĩĩ akua nayo amwĩrire atĩrĩrĩ mũndũ ũcio ti magongona ona ti gũkwenda akwendete nĩ ũtonga nĩ utajiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ rĩu thaa ici tũraria na inyuĩ ndarĩ na rekondi ta ĩyo. Hallelujah. Jesu nĩ atharirie. Amen. Having a rest. In Jesus name. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere. Along with their obligations that were hostile to us, tathikĩrĩriai o hamwe na matuĩro marĩa matuĩtwo maringaine na ũrĩa twĩkĩte. Ũguo ti atĩ marĩ contrary nĩ maringaine. Atĩrĩrĩ tathikĩrĩria ũhoro ũrĩa wandĩkĩtwo rĩ waku rĩ warĩguo no gacoka kandĩkĩrwo matuĩro matarĩ maũthũ marĩ hostile matuĩro makali nĩgetha iwe fuso kwako na wengine kama wewe. My God. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Having been erased. Rĩu rĩ akĩheria kĩrĩa wacukĩirwo no na matuĩro makĩo marĩa matarĩ mahũthũ mwathani Jesũ arogoco maringaine na mehia. Bwana asifiwe. Tondũ tũkũrĩa twaciarĩirwo thĩinĩ wa mehia mwathani Jesũ arogoco. Niĩ ngĩciarwo gwitũ rĩ tondũ ndikĩrĩ o kamwana kanini ndikĩrĩ o mũndũ na tũmatukũ twakwa rĩ nĩ ndakorereire matũũra
matura ti tauni riu twari ohoro wa matura icagi icagi no gicagi ri o gicagi kiari na mwathani wakio muthuri uria oikaine ni mwathani waku na muthuri ucio angiakorirwo agacereirie itimu kwa muthuri muna mucii muthuri ucio akehe cuguri yaginya kambi akaba rotondo rwa mbake ndaigua ta rwanyiha rotondo rwa mbake ndaigua ta rwanyiha akwenda ati uyu neure mwathani nĩ oĩ ũyũ mũcukani rĩ nĩ oĩ ndaciarirwo na kũharĩrĩrio gwa itimũ waraciaca nĩ oĩ mwathani ũyũ arenda mũcukani ũyũ rĩ nĩ oĩ ndaciarirwo na itimũ gũthecererio kwa maitũ na akandĩka ũhoro ũcio wega na agatua itua rĩa ũhoro ũcio na nĩ tondũ aciarirwo na ũguo rĩ ndagatherema ndakagĩa gwake gũtikahikwo gwake gũtikahikanio agathondeka matuĩro maringaine na ũrĩa waciarirwo maringaine na ũrĩa waciarirwo Bwana acio sana maringaine atĩ ona nĩ kũĩkaine gĩtahi rĩ agĩciarwo nyina ndaciaraga nĩ gũthiĩ mathire kwa mũndũ mũgo nĩgetha gĩtahi aciarwo na ũrĩkwo ũrĩa wekirwo gĩtahi agĩgĩciarwo gĩtahi ndarĩ hĩndĩ agatheremio nĩ wega wa Ngai ndarĩ hĩndĩ akegĩra na kĩndũ gĩake ũhoro ũcio ũkandĩkwo kũringana na ũrĩa harĩa aumĩrĩire kũringana mwathani Jesũ maandĩko makiuga having a list back to yes he took those charges away when he nailed them on the cross. Bwana asifiwe sana. Amen. Akioya matuĩro macio mothe arĩkia nĩatharia agĩtharia ũrĩa twacukĩtwo agĩcoka akioya matuĩro macio akĩmamba mũtĩ-inĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. He nailed them on the cross. Yes. Praise God. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ akĩaga gũtĩĩa ũnene wake na akĩaga kuona ũnene wake agĩkũngũĩra. Bwana asifiwe sana. Agĩkenerera gũkorwo atĩrĩrĩ nĩahotanĩte. Akĩaga kuona nĩ mwana wa Ngai, akĩaga kuona we nĩ Ngai, akĩaga kuona we ti mũndũ, akĩaga kuona we ndagĩrĩirwo kwambwo na ici, akĩigua gatagatĩ ka magomano ma njĩra ituĩro ritũ akĩrĩamba mũtĩ-inĩ nĩgetha andũ othe mathome ituĩro rĩa gĩcũhĩ Gerald Mugo ũrĩa rĩarĩ atĩ ndagatherema ndakagĩa kĩndũ arĩhikanagia atumia makora arĩciaraga ciana ikanyua bangi arĩciaraga ciana akĩamba mũtĩ igũrũ andũ othe mathome akĩona ituĩro rĩaku mwĩroreri akĩona ũrĩa watuĩrĩirwo atĩ ũkahika ũhikĩrĩrio. Hallelujah. Lema casa da bahada yaba. Akĩamba ituĩro ritũ mũtharaba-inĩ mwarĩkia gũthoma rĩ akĩinamia ũthiũ wake akiuga atĩrĩrĩ it is done. Mothe nĩ mathira tũkĩiyũkia kũhotana gwitũ tũkĩiyũkania kũhotana gwitũ tũtikĩrĩa kũhotwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Maandĩko na gĩthũngũ kĩrauga atĩrĩrĩ listen to this one, listen to this, I love this. And when he had disarmed the rulers and the authorities, when he had disarmed the rulers and authorities, discernment hĩndĩ ĩrĩa matunyire matharaita mothe mambara na kĩrĩa gĩothe mangĩahũthĩrire gĩa gũkũhota mũthamaki ũrĩa tũrũaga naguo ndũrĩ itharata ona rĩmwe ndũrĩ authority ona ĩmwe ya gũkũhota. Mwathani Jesũ arohwo. There is no weapon, there is no authority that can work against you. Mũthamaki ũrĩa tũrũaga naguo ndĩmũhote. Oh my God. And this is the guarantee that we have.
The victory that we have in Christ Jesus. He nailed everything on the cross. He nailed it. Well, that's what I'm Amen. He made public spectacle of them, triumphing over them in the cross. Agekera kamaundo macio mothe mamenyekane. Agicoka agikenerera. Agikungwira. Gukorwo ati maundu mothe ni mathira. Na ndathira na hau thutha gukungwira. O hau mutharabai-ini. O hau gikuo-ini giake. O hau kunyarire-kai-ini gwake. O hau no hau akungwire kuhotana gwitu. Yes. Amukira kuhotana gwaku thiini wa Amen. Amukira kuhotana gwaku thiini wa Yes. korora maundu maria makurigicĩirie. Ndamukira. Ruo ruria wagerera. Korora maundu maria me hakuhi nawe. Yes. Amukira kuhotana kuria kwaigirwo mũtharaba-inĩ. Nĩ Jesu Kristo. Na agĩkenerera atĩ nĩeheria kĩrĩa twacukĩirwo nĩ ũrĩa. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Amen. Nĩngwĩriririe mũno. Ngwĩriririe mũno ũhoro wa kwaria ũhoro wa Daudi na Goliath. It was my desire to let you know that Goliath in the book of 1 Samuel 17 and verse 1, you go the whole verse. Yugaga atĩrĩrĩ, kamuhari kainyanya. Nake Goliath nĩokaga na akaumĩra. Agoka harĩa motũngana mbara-inĩ, akanĩrĩra na mũgambo mũnene, akaguoyohia ita rĩa Isiraeli. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro gĩothe kuma Genesis gũthiĩ nginya Revelation, there is no record ya kũhotana kwa Goliath. There is no record. No kugamba. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩ Goliath nĩarũĩte mbara akahotana. No mũgambo ũrutaga wa kũmakia ciana cia Isiraeli. Ikora igacoka na thutha. Maandĩko mauga atĩrĩrĩ hau atĩ ita rĩa mbũtũ ya Isiraeli hamwe na mũthamaki wao magacoka na thutha. Tondũ akakarara makauga, give us a man. Twai mũndũ. Twai mũndũ rũme. Merora makona hatirĩ. Makona hatirĩ. Atĩrĩ kĩmũndũ kĩu kĩarĩ kĩnene. Mwana wa mbere kĩarĩ kĩnene. Kĩarĩ miramba. Mine. Na ciara ithathatũ. Ciara ithathatũ cia kũgũrũ nĩ ũrĩa kwarĩ kũnene. Mwĩrora ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, Shaitani ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩirio tiga mũgambo. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ. Yes. Na rĩrĩa Daudi okire akĩmenya, akĩũria wega, oririe atĩrĩrĩ, listen to this one. Kĩũria kĩrĩa Daudi oririe, oria, who is this? No ũyũ ũtarĩ mũru. Ũraruma ita rĩa Jehova. Ũratuma ita rĩa Jehova na kũnyararithia rĩĩtwa rĩa Ngai wa Isiraeli. No ũyũ. Shaitani ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩirio tiga mũgambo. Ndarĩ kĩndũ kĩngĩ atigĩirio tiga mũgambo andũ a Ngai. Noguo ũkaga kararama. Kũrarama gwa Shaitani nĩ gathĩna kau kanini wĩ nako. Kũrarama gwa Shaitani nĩ wagi waku wa mbia. Kũrarama gwa Shaitani nĩ wagi waku wa thayũ. Mwathani Jesu arogocwo. Amen. Nĩ mũgambo fake. Nĩ mũgambo ũtarĩ ũndũ ũngĩka. Fake. Rĩrĩa Daudi okire akĩũria nũ ũyũ. I want to tell you something. Kei ndĩmwĩre. Ũyũ nĩ wĩtĩkio wakwa ti mwandĩke maandĩko-inĩ. Atĩ Daudi ona korwo no rũthanju oire agũthe Goliath no angĩakuire. Very true. It had nothing to do with the stone. It was the power behind the faith in David. Amen. Kũhotana gwaku ti mbia iria wĩ nacio, ti ũhoti ũrĩa wĩ naguo, ti andũ arĩa wĩ nao, ti kwenderwo nĩ andũ wega, ti kwenderwo nĩ andũ anyu wega, nĩ hinya ũrĩa wĩ thutha wa wĩtĩkio waku. Amen. Hey. The backup anointing. Yes. Ora bosho. Hinya ũrĩa ũratindĩka wĩtĩkio waku. Ona no kũmũhuha. Ona korwo kũu ahuire. Hey. Tondũ nĩamenyete atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ ndaraikĩrio itimũ akaga gũkua. Yes. Ndarĩ agũthwo na ihiga akaga gũkua. Ndarĩ agũthwo sweep akagwa akaga gũkua. Ndarĩ aikĩrio bomu akaga gũkua. They have never dared to fight the giant. Hey. Hey.
Ni agamba makora. yaba magacoka thutha na nä maikarangä te ngurumo ä yo nä maikarangä te o må thenya oka na hä ndä ä yo nä mararä irio cia bå rå ri nä mararä irio ta jeci Wagera kũ? Wagera kũ? mwathani arogocwo Amen. tå tirahotana nä å ndå wa thirikari itå There is the anointing of God behind us. tå tikåhotana nä tondå wa rä a thirikari ä twäcirä tie wega Word of God. Hey! tå tirahotana tondå wa irio iria tå kå reherwo tå rahotana tondå kwä na hinya gwä thutha wa wä tä kio witå mwathani jesu arogocwo no hotani witå tiä ndä å roneka hotani witå wonekire mathabainä Akĩrĩ guo. hä ndä ä rä a twehererio matuä ro maitå wanacwe sana gå tireka ndäkie thä inä wa korintho wa mbere 15 kamwari ka 57 nä getha tå rä kie wanacwe sana mwathani jesu arogocwo Mafauru. marua ma Paulo kå rä a korintho 15 kamwari ga 57 acio namba cia magå rå-inä No rĩrĩ, no rä rä Ngai arogathwo. ngai arogathwo Arĩ o ũtũmaga tũtooranie. arä å tå maga tå twaranie Na ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ Kristo. na å ndå wa mwathani witå jesu kristo Kĩrĩ ũguo ariũ a Baba. akä rä å guaria baba Arĩa nyenda mũno rĩ. arä a ngenda må no rä Karagai mwĩrũmĩtie. mä tie Mũtegũthethũka. mũtegũthethũka. Mũtũũra hingo ciothe. na må tä ra indo ciothe Mũrutaga wĩra. må taga wä ra wa mwathani Na mũgakirĩrĩria. na mũgakirĩrĩria. Nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ. nä å ndå wa kå menya atä Wĩra ũrĩa mwĩnogagia naguo. wä ra å rä a mweroragia naguo Ti wa tũhũ. ti wa tå Ũkĩũrutaga mũnyitaine. Ũkĩũrutaga mũnyitaine. Na Mwathani. na mwathani Hallelujah. Wĩra wa tũhũ. bwana ciĩ sana aposto tarä tå cokere hau ä tå thiä kahora ä tå hunjie tareka tå hunjie må ndå wa ngai No rĩrĩ. no rä Ngai arogathwo. ngai arogathwo Arĩ o ũtũmaga tũtooranie. arä å tå maga tå tåranie Ũndũ wa Mwathani witũ Jesũ. tondå wa mwathani witå jesu kristo Hakĩrĩ ũguo rĩ. akä rä å guo rä Ariũ a Baba. ariå a baba Arĩa nyenda mũno arä rĩ. a nyenda må no rä Karagai mwĩrũmĩtie. ikaragai mwä rå mä tie Mũtegũthethũka. må tegå thandå ka Mũtũũra hingo ciothe. na må tå ra hingo ciothe Mũrutaga wĩra. må rutaga wä Wa ra Mwathani. wa mwathani Na mũgakirĩrĩria. na må gakirä rä ria Nĩ ũndũ wa kũmenya. nä å ndå wa kå Wĩra menya ũrĩa mwĩnogagia naguo. wä ra å rä a må nogagia naguo Ti wa tũhũ. ti wa tå hå Ũkĩũrutaga mũnyitaine. å kä ruta må nyitaine Na Mwathani. na mwathani Roti wa tũhũ. Shakata. Roti wa tũhũ. Ndetĩkĩra. Mũnyitaine. Oh my God. rä u rä arä ithe witå Hey. ona nyenda thä inä wa mwathani Ĩĩ. hitho nä gå korwo ngä ka å ndå wä thä inä wa ngai hitho nä gwä ka å ndå wä thä inä wa mwathani Amen. hitho nä kwä ruta wä ra wä thä inä wa mwathani Amen. hitho nä kå ruta biacara wä thä inä wa mwathani Amen. hitho nä gå ikara kä hiko-inä gä aku wä thä inä wa mwathani Amen. mwathani jesu arogoco Amen. Nyamũ tũkumbu. rä u arauga atä rä rä arä ithe witå aya nyenda må no thä inä wa mwathani kiragä rä riai na mwenyitie wega mwihande wega Nĩguo. mũrũgame wega mũkĩnyihaga bwana cue sana Amen. Menyaga. mũkĩmenyaga atĩrĩrĩ Wĩra ũyũ mwĩnogagia. wĩra ũyũ mwenogagia naguo Nĩguo. Naguo ti wa tũhũ. naguo ti wa tũhũ Ũkĩũrutaga mũnyitaine. Ũyũ. gũkĩrutaga mũnyitaine nĩ tondũ wa mwathani Amen. amũkĩra Hey. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Amen. ndakũhoera ũmenye na ũtaũkwo ũhotani waku wetha-inĩ wa Kristo Jesũ Hallelujah. na mwĩke wega shalom Amen. Amen. Amen.